Rucini rwega turathie na mbere na kunyitanira nawe njitagwo Wangechi wa Kariuki oro ringi kuma kaunti ya Nyandarua na hindi ciothe ngwiraga wi wa bata hindi ciothe wiyendage ndukanamakio ni wira uria uraruta o uria uraruta ambiriria kuruta ucio gutire mbeca cikoragwo ciandikitwo urendirie matumbi gutire mbeca ikoragwo ciandikitwo ati uthiaga gikomba gutire mbeca ikoragwo ciandikitwo ati uraumirire urathie gwetha wira wa makanga kana wa ndereba mbeca ciothe ikoragwo ci mbeca na kihumo gia ciringi nikio githiaga ikandanduka na ndukanamakagio ni maundu manini maundu matari na kuria mari tareke ngurie atiriri Shadrach Meshach na Abednego ri maugire kaba mahie ni undu wa Jesu matiari matiamenyaga ati matikuhia ni kwirutira merutire ni undu wa wendo wa Jesu makiuga atiriri nie kaba hie no ndigatungatire ngai ya Baali matiari na mwihoko ati matikuhia no ni undu wa kwirutira weri wonete tumathina o tunini iko ni we Shadrach na Meshach ungiarugire Jesu hapo hapo tiga kumakagio ni maundu manini nduri wagerera mwaki-ini tiga kuiguaga ugwite ngoro maundu mau mothe uragerera nigetha nake Ngai agocwo na ti gũgĩkua ũkuĩte ũyũ ũngĩkĩhana mwana ũrĩa wĩ thibitarĩ ya Kenyatta ena cancer mwana ndukamakagio ni maundu manini hoyagira andu aria mena thina muingi gugukira na ndukanamakagio ati ni wira uriku uraruta tiga guikaraga thi ati uragie ati ni njetherwo wira ngaku ni njetherwo wira wi moko-ini maku ambiriria wira ambiriria undu nigetha nake Ngai akurathime haleluya mwaka uyu no nginya tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na nikio tukiri na Karani Ndumbe wa CEO Mwananchi Credit umuthi no nginya tugutonga I'm telling you tumenye mbeca megutukombithia atia ngari tukugura atia biacara tukwandandura atia na nigetha matwire atiriri megutuhe na gicunjĩ kiriku no mbere ndaya ri mundu gwitwo Karani ri ambe atuhe rugano rwake na nigetha tumiririo Karani, good morning. Good morning. Uhoro wa rucini. Mwega muno. Wi mwega muno. You look so good. Thank you. Karibu sana. You are very beautiful. Thank you so much. I'm humbled. Ni ndanyiha. Riu ri kwanyu kuhana atia? Gwitu gutire na uru no mbura nyingi. No niyo turakihoyaga. Niguo. Mwena wa njikaraga mwena wa Thika Road. No gwitu mucii ni kundu gwitagwo Kirinyaga. Kirinyaga. Kuria Kiruguya. We. Andu a Kirinyaga muriega. Abai muriega. Kuria kwa minji minji. Kuria kwa minji minji ni kugwitu. Niguo kwanyu. Ni kugwitu. Riu ri ndukiambia geithanie haha i. Umere ritwa riaku ni ki wikaga nigetha tukorwo tugithii na mbere. Very nice. Niguo. Njitagwo Karani, Karani wa Ndumbi, ni ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mwananchi. Gwitu ni kuria Kiruguya, kuria Kirinyaga, na andu a Kirinyaga ndamugeithia ringi muriega. Na ndi guku umuthi twariririe maundu ma kibiacara na uria tungiteithania uria tungikurania hamwe. Niguo. Kirinyaga nikuo kwina rwitwa riretagwo nguruki. Nguruki ni ria Kimiru. Kuria gwitu ni kuria abai mundu. Abai mundu. Na ni tukiugaga ona mburi iroba rirarira. Newton Karisi ni wanyu? Aca Newton Karisi ni wa mbere. Oh, ni wa mbere. Ati mburi iroba rirarira. Iroba rirarira. Mburi iroba rirarira ni njaũ. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga mburi cirĩ o haria cirarĩira. Mburi iria barirarira. Na nĩ njũĩ andũ a Kirinyaga makenete mũno. Makoragwo marĩ aingĩ meroragira kameme. Uguo nĩ wega. Rĩu makuona rĩ, nĩ mekũigua wega mũno. No no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Karani nũ aciarĩirwo kũ? Nũ nĩ mwana wa nyina wao na ithe wao? Karani niĩ ndĩ mwanake wa mutumia the late etagwo Bethi Nyaguthi wa Karani na muthuri witagwo Daniel Wachira. Niguo. Daniel Wachira ari okuo ekuria Mwea ngwiciria ni arerorera. Ni arerorera. Mwire o kaundu. Muthee ni ndaũgeithia muno. Ni ang'ang'anire ni undu waku. Ni ang'ang'anire. Na kuu nikuo gwitũ na nikuo ndikirereirwo ngathomera o kuu Kirinyaga na ngagicoka ngagiuka Nairobi ngakiendelea na mathomo guku na mawira na biacara. Wokire Nairobi tondu nikuo mamu wanyu aikaraga kana nikuo baba wanyu maikaraga? Guciarirwo ndaciarirwo Nairobi. Wi born tao. Mamu witũ na muthee magikara Nairobi. Niguo. No ni magicokire magicoka gicagi. Mwaikaraga Nairobi kũ? Twaikara Kariobangi. Magicoka Nairobi. Magicoka riu gicagi kuria Kirinyaga. Mamu witũ arĩ mwarimu. Wow. Wi mwari mwana wa mwarimu. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo arimũ matĩĩkĩte. Marĩ oru tondu thukuru wabũragwo ta mwana ũrĩa ũngĩ. Niguo. Kana ũkabũrwo nginya makĩria. Niguo. Tondu ndarenda ũmũconorithie. Exactly. Ũgĩthoma nginya class 8? Ndathomire, ndathire tumire Nairobi I think when I was ndarĩ class 4. Ngĩthiĩ thukuru wa Waigiri. Waigiri nĩkuo ndagĩthomire nginya class 8. Ngiuma Waigiri. Ngĩthiĩ secondary wa Varisho. Ndiarĩkĩirie kũu, ngĩthiĩ kũrĩkĩria thukuru wĩtagwo Tebere. Nĩkuo ndarĩkĩirie form 4. Kũrĩ handũ Karani wa njĩra mũtũrĩre waku watubire mũno na nĩ rĩrĩa mamu wanyu etirwo wĩ class 8. Hihi mamu wanyu nĩkĩ ekire? Mamu witũ arĩ mũrwaru, arĩ na cancer ya liver ĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩtakĩmenyekete, koguo tũtiamenyaga nĩkĩ kĩũru, na agĩgĩ pass. Unfortunately apasire mũthenya ũrĩa niĩ ndathiaga kwanjia kĩgeranio gĩa class 8. Oh my ya KCPE. Ngwĩciria rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩrĩa the lowest ingiuga in my life. Koguo wonire mamu wanyu, tũrakĩona ũrĩa mũrimũ wa cancer ũthumbũraga mũndũ. Wamuonire akĩrwara na akĩgirĩka? Akĩgirĩka ona hĩndĩ ĩyo ndwamenyekaga nĩkĩ. Rĩu twakĩonire nĩ anjirie kũimba magũrũ ũguo ũguo, akĩhurũka. Hĩndĩ ĩyo tondũ warĩ kana kanini, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ akoragwo agĩciria ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũtuĩka pilot, ndĩrenda gũtuĩka kĩ, tondũ hakiri cia mwana no cia mwana. Waiguire atĩa? Kĩroto gĩaku nĩ kĩahanire ta kĩngĩcoka thutha? Nĩ gĩacokire thutha tondũ mũciari wa mũtumia ngwĩciria nĩwe second to godliness. Ngwĩciria nĩ ndatuĩkire disorganized, ngĩtuĩka ta nda lose hope, na ũngĩrora ta rĩu mũtũrĩre wakwa he hĩndĩ, he ihinda ta mĩaka 2 kana 3 ingiuga itamenyaga ndĩrenda gũthiĩ nakũ. Nĩguo. Koguo mwereirwo kũrerwo nĩ cũcũ wanyu? Ĩĩ, rĩu ndatigirwo na cũcũ witũ na guka witũ, makĩhurũke wega onao. They later passed on. Na mangĩ pass on nĩ ndagĩtekirwo over nĩ my uncle tagwo Richard Wachira wa Karani. Ngai amũrathime mũno kũrĩa arĩ. Wow. Nĩwe woereire? Ĩĩ, nĩwe wakĩnjoereire, akĩndwara thukuru. Wow. Ngĩgĩthiĩ college, ngĩgĩthoma, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akĩndũgamĩrĩire wega. Etagwo atĩa? Etagwo Richard Wachira wa Karani. Kĩrũgũya mũno mũno oĩkaine wa Karani. Kĩrũgũya? Mũndũ wĩ Kĩrũgũya ndũkĩmwĩre amũkinyĩrie ndũmĩrĩri? Ĩĩ, geithiai gwa Karani mũno. Na mamwĩre nĩ wakenire mũno. Ndakenire mũno na Ngai amũrathime mũno. Amen. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũkorwo tũgĩkinya haha tondũ thĩna ũrĩa mũnene tũraugire no nginya tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtonga tũtirenda kũmenya ũrĩa tũgũtonga, no tondũ Ngai no nginya atũrehere maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka nĩgetha tũtonge nĩkĩo akũrehe. Rĩu Mwananchi Credit, tũtanakinya hau rĩ, wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere ndarĩkia college, ndonire wĩra wa marketing thĩinĩ wa microfinance. Na ngeci ndarĩhagwo 6,000. 6 mweri mũgima. Icio nĩ cia kĩ? Rĩu icio ona ndiarĩ hote gũthiĩ na matatũ, no ndembeire, koguo ndethete kanyũmba haha Ngara, ngagĩtembeaga. Rĩu ngĩkĩhũthĩra fare nĩ ciathira. Hĩndĩ ĩyo na nĩ ũkĩrĩ na people, nĩ ũgũkĩona mũndũ hĩndĩ ĩyo? Ndũngĩona, nĩ hinya. Nĩ hinya. Ngumu kidogo. Nĩ tricky sana. Tricky sana. Ũgĩgĩtembea waikaraga Ngara? Ĩĩ, haha Ngara. Hĩndĩ ĩyo harĩ handũ ha cibũ hau ngwĩciria thikũ ici nyũmba icio nĩ mamomorie, harĩ tũnyũmba twa mabati hau. Ĩĩ. Waikarire gwa kahinda kaigana atĩa? Nĩkĩ mwendagia wauga nĩ microfinance? Yarĩ microfinance. Ĩĩ, nĩkuo ndarutaga na nĩ ndakĩgiginyanaga mũno. Koguo within ta mwaka ũmwe nĩ ndagĩ promote. Client waku wa mbere arĩ ũrĩkũ na wamwĩrire atĩa, na warĩ na ihinda rĩhana atĩa? Gũtiarĩ raithi kwĩra mũndũ oke ahingũre account anjie gũ save, arabu akona loan after mĩeri 3. No client wakwa wa mbere arĩ hũka. Harĩa Kĩrĩnyaga road ngĩkĩinũka ũguo rĩ, ndaiguire mũndũ araria gĩ Kĩrĩnyaga tani. Ngĩmenya rĩu tondũ nĩ mũndũ wa mũciĩ rĩ, reke njarie nake abai andeithĩrĩrie. Rĩu rĩ, kĩroto gĩaku hĩndĩ ĩyo yothe warutaga rĩ, vision yaku yarĩ ĩrĩkũ? Vision yakwa nĩ ngwĩciria my mom nĩ aninspirete, tondũ she had really nĩ ageretie mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩguo. Kwĩ uplift na kwa uplift our family. Nĩguo. Koguo nĩ ndarĩ na drive ĩyo, nĩ ndoigaga ona niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka better than her. Koguo she was my benchmark then. Rĩu rĩ, kĩroto gĩkĩ kĩa Mwananchi Credit rĩ, kĩambĩrĩirie rĩ? Credit, Mwananchi Credit yanjirie mwaka wa 2010. That is 2010. Na hĩndĩ ĩyo yanjirie ĩ microfinance ya kũhe andũ arĩa anini tũmarũni twa 10,000, 20,000, 30,000 ũguo. Rĩu Karani rĩ, nĩ mbeca wa save nĩgetha wambĩrĩrie microfinance kana mbeca warutire kũ? Microfinance ti niĩ ndanjirie. Mwambirie mũrĩ andũ? Yanjirio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr. Dennis. Nĩ mũthuri wa biacara na nĩ mũthuri ena vision nene, nake agĩgĩ tap into my potential, akiona kamwana gaka rĩ nĩ kena vision, kena kĩroto. Gaka kena kĩroto. Akiuga rĩu reke tũkĩnyitanĩre hamwe tũhote gũtwarithia kambuni. Nĩ warorete kũrĩ handũ ũkambĩrĩria ũgakorwo wĩ mũnene wa kambuni? Kwaria ma ndionaga he handũ ingĩkinya kũu, tondũ ndonaga rĩu rĩ ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga ĩ avai avai na rĩu umĩte na kũrĩa Kĩrũgũya ĩ no na kũrĩa ndoro-inĩ. No every time ndakĩgĩaga na challenge wĩra-inĩ na opportunity ndahotaga gũci take na ngakĩng'ang'ana. Nĩ ndakĩmĩkaga sure I'm doing my the best, ndĩraheana all I can ũkĩ make sure nĩ wĩra ũrĩa ndĩkĩhetwo nĩ ndĩrahota kwĩruta wega. Tũranaingĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mwĩkaga tondũ nĩmo tũrenda mũno nĩgetha tũmenye andũ nĩ mekũria ciũria thaa ici mekũhũra thimũ. Thiri ya hihi mũndũ wothe ũraruta wĩra, kũrĩ mũndũ weciragia kũruta wĩra na hinya kana kũruta wĩra na kĩo na ngoro yothe nĩ mũndũ ũcio ararutĩra. Hihi no ũkorwo ũkĩaranĩria na mũndũ mwandĩke wĩra handũ, shamba boy, mũirĩtu, manager, thiri ya kũruta wĩra na hinya nĩkĩ? Ngwĩciria andũ acio wagweta wa Ngeci, andũ acio nĩo maratwarithia nginya bũrũri witũ. Na andũ acio ũrĩa ingĩmera nĩ kaũndũ kamwe. Reke tũrute wĩra ta ũrerutĩra, tondũ wĩra ũyũ ũraruta ona nĩguo Bible yugĩte, ũrute wĩra ũrĩa waheo rĩ ũrute ta wĩ waku, na ũngĩruta wĩra ũcio wĩ waku onawe nĩ ũkũhota kũrathimĩka, na ningĩ ona mũndũ ũrĩa ũgĩkũrũgamĩrĩire rĩ nĩ egũkĩona kĩo gĩaku, nake ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire angĩkĩaga kuona kĩo gĩaku rĩ mũndũ ũngĩ nĩ ekuona, na Ngai nĩ ekũhota gwĩka atĩa, agũkũrathima o harĩa ũrĩ, na gũtirĩ wĩra na kawĩra. Wĩra wothe nĩ wĩra. Wĩra wa Mwananchi Credit nĩkĩ mwĩkaga? Mwananchi Credit ithuĩ twĩ non deposit taking microfinance, ũguo nĩ kuga tũtiĩtagia mbeca kuma gwĩ customers itũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩguo ndanyita, to nginya ngorwo ndĩraigithia mbeca na inyuĩ? Aca, aca, ona gũtirĩ handũ ũrĩigithia na ithuĩ, tondũ nĩ twa discovery, nĩ tuonire hena gap nene. Sacco nĩ nyingĩ, bengi nĩ nyingĩ, rĩu kwĩna deposit taking microfinance. Kambuni ici ciothe nĩkĩo ũteithĩke nĩ nginya wĩigithie nao ihinda rĩigana ũna. Kwĩna maruga mĩeri 3, kwĩna angĩ maruga mĩeri 6. Rĩu wena wĩna thĩna waku thaa ici wa Ngeci rĩ, ũngĩrwo ũgateithĩka mĩeri 6 rĩ, ũrabatara mbeca tondũ ndũrĩ, tondũ ndũrĩ thaa ici. Rĩu mĩeri 6 ũngĩgĩeterera atĩa? Rĩu tũkĩona hena gap, tukiuga reke ithuĩ tũndirwo na andũ arĩa mena mathĩna thaa ici, na ti mathĩna tũtimetaga mathĩna, tondũ andũ arĩa tũfinancaga nĩ andũ a biacara, na nĩ biacara ciothe. Nĩ tũrĩ marũni ma andũ arĩa anini arĩa matarĩ security, na nĩ tũmaheaga as long as mũndũ e biacara-inĩ, tũkarora biacara yaku, tũkona tũngĩkũ boost mwena ũrĩkũ, tũgakũhe mbeca citarĩ na security. Nĩ tũrĩ marũni ma asset financing, kũrĩa tũgĩteithagĩrĩria andũ aitũ kũgũra ngari, kũgũra mĩgũnda. Na Wangeci recently twĩna product tũranjĩrĩirie, product ya kũhotithia andũ aitũ kũ import ngari kuma mũrĩmo kũrehe gũkũ gwitũ directly, na tũrama finance nginya 50% ya CIF. CIF Wangeci nĩ bei ya ngari na insurance ya iria-inĩ na mbeca cia meri kũmĩkinyia. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu ta niĩ no mũngũrĩre ngari ndige gũthiaga na matatũ? Ndagũra ngari ndamũrehera mbeca rĩ, nĩ inyuĩ mũkũni finance, niĩ ndĩrĩhaga atĩa na mũkũ make sure atĩa nĩ ndĩrarĩha? Ũrĩa twĩkĩte nĩ very simple. Tũnyitanĩte na kambuni cia Japan. Kwĩna kambuni ciĩna good reputation, kambuni ta Autocom, kambuni ta Be Forward. Koguo customers aitũ marathiĩ magathura ngari, wathura ngari kuma kũrĩ andũ arĩa mokĩte nginya gũkũ Kenya, na tũgagĩcainanĩra nao. Ũgathura ngari kũrĩa arĩa maka make sure ngari ĩrĩa ũroya kũrĩa nĩ ngari good quality, ndũgakĩreherwo ngari ningĩ ĩkinye Mombatha ĩkorwo na ndĩngĩkinyia Nairobi. Koguo nĩ mara guarantee customers itũ good quality. Yakinya Mombatha ithuĩ nĩ tũgũkũrĩhĩra njutĩ yothe, tũkũrĩha njutĩ, tũrĩhe port charges, arabu rĩu tũkũnengere ngari ũrĩhage pole pole. Ũranindio kũ raise 50% ya CIF. CIF nĩ tugire nĩ bei ĩrĩa ya Japan. Twendaga gwĩka practically. Tuge atĩrĩrĩ, ngari nĩ ya 500, njagĩrĩire kũrehe mbeca cigana? Reke twĩke ithabu rĩa ngari ya mirioni 1. Ngwĩciria nĩ ĩgũkorwo ĩ raithi mũno, tondũ ngari nyingĩ ciĩrĩ njiũ. Ngari ya 500 nĩ hanini. Wangeci nĩ tirike. Nĩ tirike. Koguo mũrehaga ngari kuma cia mirioni? Ĩhĩ, ona icio nini nĩ tũkũrehe, no ti nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa 500. Sawa, tũgĩthiĩ mirioni. Tuge rĩu ngari nĩ ya ta 1 million, ũranindio kũregister 300,000. Warĩici 300,000, ithuĩ tũkũrehere ngari ĩkinye, tũkũnengere. Yakinya tũkũmĩka joint registration ithuĩ nawe. Na nani. Ũhũthagĩre ũrĩhage pole pole. Warĩkia ndarĩkia mũnengere marũa? Warĩkia toguo tũgũgĩ transfer marũa rĩtwa-inĩ rĩaku. Rĩu tondũ tũtirenda gũtwarithia ngari mbere ya kwandandũra biacara citũ rĩ, tuge mũndũ ena nduka, mũndũ ũikarĩte handũ wĩna nduka, mũndũ ũikarĩte handũ kĩrĩa nĩ ũndũ wa thĩna ũcio ũrarĩ kuo wa siasa rĩ, biacara yake ĩkahoboka, ndarĩ na stock. Koguo nĩ mũfinancaga? Nĩ tũfinancĩte andũ aingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ Moi Avenue, Nairobi, twĩna aruti a biacara aingĩ arĩa tũhotaga, ona arĩa maimportaga nguo kuma Turkey, arĩa angĩ kuma kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũmafinancaga na tũkamanengera mbeca makahota kũrehe, arabu magatũrĩha. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Karani Ndombe, na nĩwe CEO Mwananchi Credit, na tũrathiĩ na mbere na kwĩrwo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgwatĩra angĩkorwo we wĩna biacara. Mafinancaga, angĩkorwo ndanyita wega, mũndũ ũrĩa wambĩtie biacara yake, angĩkorwo nĩ wambĩtie biacara yaku ĩkahagũka, angĩkorwo wĩna kawĩra ũraruta na nĩ kahagũkĩte, hihi nĩ hoteli, hihi nĩ kwendia nguo, na nĩ handũ wĩna ho, handũ wĩna ho, nĩ mokaga magakũhe mbeca, ũkamacokagĩria, mũkandĩkanĩra ũrĩa mũgũkĩrĩa ũgũcokia. Na nĩ tũrakĩona tondũ kũringana na gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩnini mũno kĩrĩa ũracokia nakĩo. Na nĩ njũĩ wĩna ciũria nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩũria Karani. No nyende ũhũre thimũ tondũ ndingĩhota gũkũrĩria ciũria ciothe, na nĩ njũĩ kwĩna ciũria ũrenda. Please ũrie ciũria ciĩgemainie na kĩrĩa Karani araria, nigetha tũteithĩrĩrie mũndũ ũcio, na nigetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kũhũra thimũ rĩ, ndũkagirĩrĩrie mũndũ wĩna kĩũria na mũndũ ũrenda gũteithĩka. Namba ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, tũhũrĩre na nigetha Karani agũcokerie kĩũria gĩaku. Wĩra ũyũ wanyu rĩ, tiga tiga nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mwĩkaga? Nĩ tũfinancaga, ke tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Mwananchi wa Ngeci rĩ, tũ providaga solution kwĩ all the financial problems. Koguo ũngĩkorwo we wĩna biacara wĩnayo kana hena kaũndũ ũrenda gwĩka, ithuĩ tũrĩ andũ mathikagĩrĩria. Ũgũka tũikare thĩ, tũthikĩrĩrie ũrĩa ũrenda gwĩka, then tũgũthondeka a product ĩrĩa ĩgũgũsuit we mwenyewe na ĩhote gũgũteithĩrĩria, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũ make sure we kĩoneki gĩaku nĩ kĩonekana. Nĩgĩakinyanĩra. Ĩĩ, gĩakinyanĩra rĩ, na wamenya ona ithuĩ gitũ nĩ gĩgũkinyanĩra, tondũ tũigaga customers aitũ mbere. Ĩĩ. Challenges iria mũgeragĩra nĩ irĩkũ? Challenges, reke tuge iria nyingĩ nĩ rĩmwe nĩ tũgĩkoragwo na customers matakĩrĩ honest. Mataratunywo, magũtunyana. Magũtunyana. Kũrĩ angĩ megũka na maheni, kũrĩ angĩ mekũrehe ngari iria citakĩagĩrĩire, kũrĩ angĩ marenda ĩyo gũtunyana. Nĩ tũkĩũĩ bũrũri ũyũ witũ kũrĩ andũ matakĩrĩ straight forward. No ũcio ndũtũgiragĩrĩria, customer ũrĩa mwega, customer ũrĩa wĩna kĩoneki kĩega, ithuĩ gũgĩtwarana nake mbere. Kĩroto gĩa Mwananchi Credits nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gitũ kĩrĩa kĩnene tũrenda gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ithuĩ the leading non deposit taking microfinance. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũra offer solutions kũrĩ andũ aitũ a Kenya, tondũ bũrũri ũyũ witũ ũngĩrora rĩu kũrĩa tumĩte, ngwĩciria the future is very bright. Rĩu ngwĩciria andũ aitũ, tũngĩtigana na mwaka mũthiru, rĩu mwaka ũyũ na kwenderea mbere, nĩ tũkwenderea wega, economy nĩ ĩgũkĩra na ithuothe nĩ tũgũteithĩka. Mwananchi nĩ ĩrĩ na kĩndũ kĩa mũndũ ũtarĩ mbeca, kana hihi mũyuthi ũrenda kwambĩrĩria ũndũ, mũndũ ũtarĩ na handũ mũngĩona nĩ enaho rĩ, mwĩna ũndũ wa kũmũteithia? Youth aingĩ arĩa tũrandirwo nao maroka through the import financing, tondũ ũngĩrora ta rĩu thaa ici rĩ, kwĩna application nyingĩ mũno cia taxi. Application ici, andũ aingĩ, anake aingĩ arĩa tũfinancĩte maroka makoya ngari gwitũ, magacingĩria taxi-inĩ icio, makona mbeca o mũthenya, magatũrĩhaga pole pole, magagĩteithĩka. Reke ndĩtĩrithie hau. Ĩni. Kũringana na Karani, arauga atĩrĩrĩ, hihi mũndũ ũrĩa ũtananyitanĩra atananyita nĩ magũragĩra andũ ta ngari, hihi wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, no ũtwarithie ngari, kana hihi no wone mũndũ ũngĩtwarithia ngari, magakũrũgũrĩra ũkaingĩria kambuni ici cia taxi, cia Uber, Taxify kana icio, na nĩgetha ũgakorwo ũkĩonera mbeca. Mbeca iria ũrĩonaga o mũthenya rĩ, ũrĩrĩhaga ngari, na mũico mũico rĩ, ĩgatuĩka yaku. Reke tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Karani. Hello. Wangeci witũ. Ĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Nĩ wa makakĩte gĩgĩtwo Samuel Tamte kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo, Sami. Mwena wa Pipeline itũ tũkamũkĩra Kameme TV wega biũ, na ngakĩona rĩu nĩ tũkinyũkĩtie makinya ma ũtonga. Kwanza ithuĩ mbeũ nini. Nĩguo. Wa mbere nyambe ngũcokerie ngatho mũno na mũtaarani waku, tondũ okorwo harĩ andũ marĩ na thĩna nĩ ithuĩ andũ aya ũguo onaga anini. Nĩguo. Ona twĩna mbia na tũthomete biũ rĩ. Nĩguo. Ũrakora ũrathiĩ handũ kũhoya mbia kana uge kũheo mbia, ũgetio indo nginya ũgetio taito, na hĩndĩ ĩyo niĩ taito no na nginya ya mũthemba endaga nginya nyone nĩguo atĩ atĩ ndikoe. Nĩguo. No mũbuku niĩ thiĩ nĩ ndũĩ tondũ cuma ĩrĩa nene biũ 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 gwitũ nĩ gĩciko. Nĩguo. Kĩona atĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũtirĩhĩtwo biũ, no nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũtaarani ũcio. Etagwo Karani. Rĩu rute mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ makinya marĩkũ ngũkinyũkia nĩguo niĩ ngĩkĩone mbia, tondũ ndĩna vision ya gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Yong Chong Lee. Atĩ kũ? Yong Chong Lee. Yong Chuang Huang. One kũu ũguo. Rĩu rĩ, nĩ makinya marĩkũ hihi ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ kĩ na kĩ tũgwĩtia, tondũ niĩ ndetie taitũ ya ũguo ndiĩ. No ithe we Sami ndũrĩ nduka? Ndĩna ĩni rĩu ti ũguo rĩu ndwakĩgũra rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda kũgĩra rendio tondũ nĩkĩo nyendagia na TV. Njĩre ũrĩa ngwĩka, tũhe namba kana tũtarĩrie tũmũkore. Niĩ thiĩ China ngũragĩre thimũ ngwĩrage Wangeci ndĩ China na China no mbura. Ndokerie nĩtũ. Nĩegũtwĩra. Reke tuoe, reke tuoe, reke tuoe kĩrĩa, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello? Tuoe thimũ na hihi no twende kũigua. Kiai. Wangeci. Yo. Kũhana ta mwana witũ. Gũtirĩ na ũru mwana witũ, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ũcio Mũnyĩrĩ wa Waya. Mũnyĩrĩ wa Waya Thĩka kũhana atĩa? Gũkũ no mbura. Nĩguo. Ngeithĩria Karani. Nĩ kwega mũno Mũnyĩrĩ. Nĩgeithĩka. Rĩu rĩ, nĩ njũrie ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Nĩguo. Maroraga mbia cigana, yani mũndũ angĩreheta kĩwango kĩa mbia cigana ũguo nĩgetha makĩmũne gacari onokorwo no gũkerwo. Nĩguo. Ĩni. Nĩegũtwĩra, nĩegũtwĩra. Mũndũ agĩũke, ndĩ aingĩ mũndũ akiuge gũka moko matheri. Nĩegũtwĩra Mũnyĩrĩ. Na ndigwĩciria kae kĩrĩ kĩndũ mũndũ agĩkenero bure. Nĩegũtwĩra, nĩegũtwĩra. Johnny. Johnny ĩ. Mũrĩega studio. Gũtirĩ na ũru kũhana atĩa Bukoma? Gũtirĩ na ũru. No kwega kũu? Yũyũ Karani ndũkĩaranĩrie nake? Rĩu ngwendaga kũria Karani no gũkũ Bungoma no atũteithie na ũhoro wa mwakĩre kana matingĩakĩra andũ. Gwaka. Halo. Gwaka kĩ? Nyũmba. Oh, nyũmba. Kana no marũgamĩrĩre. Nĩegũtwĩra. Thengio mũno ndũkĩgeithanie kũu Bungoma. Nĩngũgeithania mũno na niĩ nĩndĩrakena kũmwĩrorera. No mũrarĩa nguya. Ti njoru nĩ njega na mwĩrĩ. Nĩguo nĩguo. Tindia thayũ. Thengio mũno. Aha, yambai andũ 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 a Kĩrĩnyaga meba. Andũ a Kĩrĩnyaga tũtirĩaga nguya. Mũtirĩaga nguya? Tũngĩkĩrĩa nguya atĩa na gwitũ kũu nĩ indo ciothe. Indo ciothe. Mũrĩaga kĩ? Tona mũcere kũrĩa wa Mbicũri. Aya, na mũcere wa Mbasimati. Na Mbasimati. Ĩni, rĩu nguya tũtingĩrĩa. Abai, abai mũndũ. Rĩu rĩ, andũ maroria atĩrĩrĩ, na nĩkĩo nĩ njũĩ nĩkĩo kĩũria kĩa mũndũ o wothe. Mũndũ na nĩ ũkugĩte no ndĩrenda ũcokere. Nĩgetha mũndũ aheo mbeca rĩ, ena biacara yake ta rĩu ũcio wa Sami wa Samtech nĩ akoragwo na nduka nene mũno ya electronics na nĩendaga kũgĩra indo ciake kuma China. Nĩgetha mũndũ aheo rũni rĩ, mũroraga kĩ? Cokera o rĩngĩ. Ta rĩu mũndũ ta Sami rĩ, nĩ raithi mũno kũmũ boost kĩbiacara tondũ aranindi already ni established na nĩ aramenya kĩrĩa arenda kũgĩra China. Nĩguo. Koguo aranindi na thikũ ici nĩ technology nĩ yokire kũruta wĩra. Ona ndaranindi gũthiĩ China. Nĩguo. Maybe no agĩthiĩ rĩa mbere ĩ, nĩkĩo agĩtwĩre kana nĩ kũroira. No akorirwo nĩ arenda kĩndũ kana mũndũ China. Kana No thikũ ici no ũgucie na raini. Na raini, na no nĩ tũkĩnyitanĩire mũno na China thikũ ici. Nĩguo. So nĩ tũfinancaga, aranindi o gũthiĩ oke tũikare nake thĩ atũtarĩrie nĩkĩ arona angĩhota kũrehe nduka-inĩ yake na nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na ihenya. Nĩguo. Rĩu acoke atwĩre atĩrĩrĩ, arenda gũ source kuma kũ, nĩ kuga no nginya akorwo akĩmenya kũrĩa aragĩ source. Rĩu ithuĩ nĩ tũkũmũ finance aihũrie container amĩrehe Mombatha, tũmũkiriĩre container Endie o ũrĩa arendia, Agatũrĩha. O ũrĩa arendia akamũrĩha. Wow. Rĩu ĩyo ĩgĩthira akagĩra ĩngĩ. Kagĩra ĩngĩ agatuĩka billionaire. Ĩni. Kabisa. Niĩ ndĩramwĩrire no nginya tũtonge. Niĩ mwaka ũyũ no nginya ndonge. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, nake nacio ngari, cokera ngari nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngari tugire atĩrĩrĩ Wangeci, tũfinancaga up to 50% CIF. CIF nĩ bei ĩrĩa ya ngari Japan na mbeca cia kũmĩrĩhĩra meri na cia insurance. Koguo nĩ tũkũrĩha like half. Ndoiga ndaheana example. Ngari ta ya mirioni ĩmwe, nĩ ngari mirioni ĩmwe ĩragũra ngari nyingĩ. Nĩ kũgũra Toyota Axio, nĩ kũgũra Subaru ĩno station wagon ĩno nini. Ngari nyingĩ ciĩ range ĩyo. Nĩ kũgũra Toyota Sienta, ici ciragũrĩka, nĩ kũgũra Toyota Lactis, ici cirahũthĩka Uber-inĩ na gũkũ kũngĩ. Aranidi kũ raise at least 300,000, ngiri magana matatũ. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ ũkũmera harĩa mũkoragwo. No rĩu tondũ icio ciuma ndagĩka 30 twaria, ndagĩka 30 kana 40. Kaĩ mũtangĩrehe itangatho rĩ gũkũ ĩ, gwitũ ĩ. Nĩwona rĩu andũ aingĩ nĩ mekuona kũrĩ andũ me nja wa bũrũri mangĩenda gũteithĩrĩria o, kũrĩ mũndũ uma nyũmba, kũrĩ mũndũ wĩ wĩra thaa ici na njamu ya Nairobi. Mũngĩrehe itangatho rĩ, no rĩonwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ngwĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno Wangeci, na definitely nĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ na andũ aitũ a marketing, na nĩ tũgũgĩkwarĩria nĩkĩo tũgĩkĩre itangatho andũ aingĩ mamenye ũhoro ũyũ, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, kwanyu Wangeci ũngĩteithĩka ũrĩ o wika, gwaku nokuo kũrĩiyagwo. Mathĩna mothe ũrĩherehagĩrwo gwaku. No tũngĩthĩka ithuothe ta rũrĩrĩ rĩ, gũtirĩ please call me. Gũtirĩ please call me. Rĩu rĩ, mũkoragwo ha? Tũkoragwo head office itũ ĩ Pension Towers. Pension Towers ĩ barabara ya Reuter Street, na nĩ tũrĩ na branch Ecobank Towers, ngoroba ya kerĩ, na nĩ tũrĩ na branch ĩngĩ Kitengera, Capital Center, ngoroba ya kerĩ, na twĩ na a new branch Eldoret, Zion Place. Nĩ mũkoragwo Facebook? Facebook tũrĩ aingĩ, ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, Facebook itũ nĩ ĩraboro yanyu, koguo ciratwarana hamwe. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mwananchi Credit. Mwananchi Credit. Koguo mũndũ aboro hau nĩ tũkũmũcokeria ciũria iria egũkorwo nacio, na namba citũ cia thimũ nĩ megũkĩona hau, ona website no ũkĩrore www.mwananchicredit.com. No nĩ mũkũrehe itangatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa atanakuona. No nginya tũngĩrehe Wangeci. Rĩu rĩ, ndũkĩre mũndũ, mũtumia waku etagwo atĩa? Mũtumia wakwa etagwo Wangeci. Ha. Etagwo Wangeci? Ĩĩ, otawe, ota mami. Ahana ũguo. Ĩĩ, mũthemba no ũcio. Mwĩre kaũndũ na gũtuĩka nĩ arerorera. Ngwĩciria nĩ arerorera, ndangĩehera. Mwĩre kaũndũ haha we. Thank you mũno. Wangeci, uga Wangeci. Wangeci nĩ gũkĩhũrĩra cati tene ũguo bathi gĩkinye gũkũ wega. Nĩguo. Thank you mũno. Nĩmwendete mũno. No harĩa itanakwĩra ũmwĩke mua. Thank you mũno Karani. Thank you very much. Ngai wa muoyo arathime Mwananchi Credit. Thank you very na much. Nĩ tũgweterera itangatho nĩgetha mũkenya tũraugire no nginya tũgũtonga. Nĩguo, nĩguo. Na kũrĩ mũndũ ũtauma na ithuĩ na kũrĩ mũndũ ũtanerorera. Nĩ twakena mũno. Asante sana. Thank you mũno. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Karani nĩ atũmĩrĩria na Karani nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, biacara ĩyo yaku ũtũraga ũhoeire, ũkĩgĩraga maguta anga gwa pastor ũũ, ũkĩthiaga kũheo ihato anga na tũhiga twa Jakubu. Ũcio nĩ ũrimũ. Gĩra mbeca Mwananchi na nake ũcoke ũhoe Ngai nĩgetha akwandandũre. Nĩkĩo atũheire hakiri cia gwĩciragia na tũmũhoyage tondũ no nginya tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo Wangeci Kariũki kuma Nyandarua County, nawe wĩ wa bata mũno makĩria. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na ũigithia. Tũthiĩ thĩinĩ wa ndũnyũ tũmenye ũrĩa ũigithia ũtariĩ.